Thiko turi mundu wothe wiriga kurikia university kana college no agutariria ati kurikia tu ti undu muhuthu kumana na maria rika ria thiko turi riragerera kumana na uthii wa na mbere na uhuthiri wa nenda mathaa maingi na kwenda guikara muturire toria ukoragwo nenda-ini amu miturire ya andu ethi riu tita ya tene ari gutiari ona ithuĩ tuoyo kwandika gwika ithabu kwaria uguo eni ati ni ureka kiria githungu ni uraria githungu no ndiroria gikinyire hau ni igicire kahinda gaitu ke ma 1990s kana late 80s 1990s igirora the temptations cia kahindi kauri ni getha nani nginya miaka yo 1920 ri temptations ile da face ri umuthi they are 10 times more temptations na ningi tondu wa mutandao ri thimu ici ri no waiga simu ni wazimu wanyita kaida kau ndio tutia na thimu ino ya guoko okay na internet koguo riu mundu guhota ku balance uhoro wa gukorwo wi cukuru nigetha finally ugagia graduation yaku ri ti undu muhuthu koguo I comment ciana icio irahota guthie macukuru igathoma wega igathie na mbere yo wega nginya mundu akarikiriria ti undu muhuthu na ni undu wa ku congratulate muno na nyingi ona aciari kota gunyitirira ciana icio kurikana na rika inini uthii wa na mbere ukanete na mawega na mauru na ni uhuthu mundu aninwo nyota wa mathomo. Tough for tough, very tough to do social media. Mostly the industries unaingia uraigira o muthenya with a different perspective. Kwena mundu gukira rusini in their Insta ama in their TikTok account ago postere that whatever you are doing is not paying well. At the end of the day will not be paying well as whatever somebody else is doing out there. Nie ithuĩ twathomaga hindi ya Kali franchise. Kali franchise ni wa mui ni umui we muthungu wetagwo Kali franchise hindi ĩyo nĩguo twathomaga na hindi ĩyo nĩguo kwari common yakagirwo standard 4. Social media peer pressure inaendana tu need something in a major tu on the same line kidogo. Oho maroria mundu angigacagura kothi iria reka akamba gwetha mataro na agatigagirira ni undu endete amu aingi mekoraga matetwo ni nenda thutha wa guthoma kothi iria iratigia kou no marikia magakora tiguo kuhana wa kiria ingiuga ndikaban no regulate tondu ya regulate niguo igututeithiriria taru ingi ban ona taru hena digital learning ya ciana no nengi ban ni ko impact kiria ni ngina ciana uhoro-ini wa riu mawira kuma haha ri nyambe njire aruto muno bara nyingi citu tucihotaga na meciria maitu uria ureciria ati ringi ndahota guthie ku andu aingi ni mekite kosi fulani nemwo aca mundu ni athi na open mind ati mawira mekuo na no ukuona wira kana ndukae guthie gwiciria ati riu ringi muri aingi muno tani muona ni mwa graduate a certain number uthie na guoya maritie thutha wa kurikia kothi ya moko yoteithiriria wa manathi thukuru-ini wa St Peter Muthiga makiuria andu ethi mateanirie unduire wa gucagura mawira na mahimberie mawira ma moko amu onamo meno hoti wa kunugia gitunguru mucii o ta mawira ma wabici. I mostly want to specialize in geriatric. Geriatric ni kia ya andu akuru. These old people ni wathi hado ni wakora soso mukuru anakaje anafanya nini, like that interaction. So you choose a poison wisely. Know where you want to stand. Na ng'ombe ni ciathirire migunda ni twaninire riu kiria gikuo ni githomo mundu athome na karia yake iyo eririirie tondu mawira makiri Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga wa Wabui.